Aliyekuwa bibi yangu aliniacha na akaenda kuolewa. Baadaye alienda huko akakufia huko. Hata afadhali angekaa huko angekufa. Pastor ũĩkaine ta Victor Kanyari nĩarakarĩtie akenya nĩ ciugo araugire ikoniĩ the late ũrĩa warĩ mũtumia wake Betty, akiuga atĩ amũtigire agĩthiĩ kũhika kũngĩ agĩthiĩ gũkuĩra kũu, atĩ korwo ndaumire gwake ndangĩakuire. Ũndũ ũcio nĩ ũhutĩtie ngoro ya aingĩ angĩ makiuga rĩu ciana ciake ciaigua ũrĩa aratamũka maũndũ ikũmũnyita atĩa, kũringana na atĩ matirĩ marĩkia gũcakaya gĩkuũ kĩa mami wao. Na rĩu ũkaigua nginya acirika acio ake magĩcangithia ũkarigwo maracangithia kĩ gĩa bata hau. Na o rĩngĩ nĩarerire acirika a kanitha yake atĩ ena Toyota inya njerũ cwa na ena kĩoneki gĩa kũgũra ingĩ ithatũ. Nĩaratarĩirie in details ũrĩa V8 icio ciake atĩ ona mũndũ angĩgĩa nĩyo ndangĩona mũtino atĩ tondũ ĩna airbags nyingĩ mũno thĩiniĩ. Video ĩyo nĩĩrathire viral nenda-inĩ aingĩ makĩũria nĩ mahunjio ma aina gani mahunjagio kanitha-inĩ ũcio. Nĩararinganithirie ngari ya V8 na Probox akiuga Probox no ũmĩre wagĩa accident. Ici nĩcio irarĩ ciugo ciake: Niko na V8 nne, zote ni mpya na nanunua zingine kama tatu za kurolia. Unaona ile gari hata ukipata accident haiwezi kuua, labda ukufe juu ya kushtuka mshtuko wa roho. Maana ile gari iko na airbags zaidi ya 20. Airbag ya kifua, ya kichwa, ya uso, ya hapa chini na ya magoti. Unasikia umeshikwa kama blanketi. Pata accident ukiwa ndani ya Probox ndio utaelewa chenye namaanisha. Na rĩu kwĩ mashabiki marehete mawoni mao comment section tondũ ũndũ ũcio ndũnatuĩka wa gũkenia mashabiki nĩ ciugo ici araugire. Ta Mary Chebet nĩaraugire na anacheka na sio hiti no makobi irahũra. Nake Immaculate Njuguna nĩaugĩte timu watoto wapewe baba mzazi, hii ni yenyu bado, continue campaigning for him bado. Martha Ndung'u ndatigĩtwo thutha nĩaugĩte Jehova no I support the kids, nacio ngware cia ashirika nĩ makobi irahũra. Dunia simama nishuke, sasa I'm tired. Nake Shiro Paris nĩaugĩte ngui ya mũndũ na wajinga wenzake wana clap, nimekasirika sana. Nake Nyambura Wambui nĩaugĩte na wajinga wanapiga makofi, it's very sad indeed. Sasa anafurahia ama gathuri gaka ma sasa anasema nini na washirika wana clap what for? Nake Njoki wa Maingĩ nĩaugĩte akina nani huenda hii kanisa woiye alafu watoto waone hii ati ana celebrate kifo ya mama yao. Kwa takriban miaka 15 sasa, Art and Craft Kenya imekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zinaongoza Afrika Mashariki na Kati kwa ubabe na ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika ujenzi wa fanicha za kisasa. Teknolojia ikiingilia kati, Art and Craft Kenya imezawadiwa hivi karibuni Best Furniture Award 2026. Hivyo wakiunda fanicha kama sofas ama ukipenda viketi, meza za jikoni na sebuleni, pia shoe rack za kisasa au vitanda high quality and strong, size ikiwa ni 5x6, 4x6, 3.5x6 na za watoto pia. Kwa mawasiliano tupigie simu 0791 304 459 au pia WhatsApp ukitumia nambari hiyo hiyo, au unaweza kupata katika wavuti au Facebook Art and Craft Kenya. Kwani hii nyumba tunajenga kwani? Hizi ni kuja kuja tu. Hizi nyumba. Mpaka tufuate sisi. Hizi mlango tunaweka hapo. Hiyo kitu kwa sawa, twende. This is we present Hope Ready Driving School, where we say that your safety is our concern. Remember that we have modern vehicles, manual and automatic, and I know that we have the qualified instructors, and I'm very sure that you will learn, not only to learn, but to be a confident driver. Our mission is to provide safe, high quality drivers training that build confidence, responsible and road-ready drivers, with a vision that empowering every learner to drive safely for life. Remember, when you have the right information, you will be Naam, kwa matangazo mbashara uko karibu sana kutangaza nasi katika Artboy Media. Ni kampani ambayo inafanya kwa bei nafuu kwa matangazo ya video ama ya picha pia ya, na ukipenda pia mention ni kwa bei nafuu sana. Unaweza tu email katika joseboy254@gmail.com ama pia unaweza piga nambari ya simu ambayo ni 07 ama ukipenda 07 91 30 44 na 59. Katika WhatsApp namba ama ukipenda mawasiliano, hiyo namba iko open. Welcome to Artboy Media for any update.